Nĩkũrokire kĩmako gĩthĩinĩ gĩa kahũa kĩa mũtherũ gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a rĩrĩa mũrũgamĩrĩri ũmwe wa gĩthĩi gĩkĩ akorirwo oragĩtwo nĩ mĩitũ ĩrĩa ĩhithũkĩire gĩthĩi gĩkĩ mathaa-inĩ ma thaa 10 gũgĩkĩa na methara na ngunia 30 cia kahũa ka grade A ka mũigana wa ciringi mirioni 1. Kũringana na abithaa wa ũtuĩria gĩcigo-inĩ gĩa Kandara Richard Mwaura, mbatoni ya mĩitũ 20 nĩyo ĩhithũkĩire gĩthĩi gĩkĩ na mohania arangĩria na ũthiũ arĩa marangagĩra gĩthĩi ĩndĩ mũrangĩri ũmwe akua kumana na kũremwo kũhuhia. Mwaura augĩte nĩmambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ ũici ũyũ, akĩranĩra kũheana ũgitĩri ithĩi-inĩ cia kahũa nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko cia ũici mwena ũyũ nĩ ciahuka. Cira ũyũ nĩ tũraũtuĩria na twĩna mwĩhoko nĩtũkũgĩa na anja ya ũrĩa kũrathire na mbere. Mwaura augĩte nĩmakoretwo makĩũria arũgamĩrĩri a ithĩi cia kahũa kũhũragĩra borithi riboti rĩrĩa mena kahũa thitoo, ĩndĩ ũndũ ũyũ makawĩkĩrĩra mũhũthia. Kuma rĩrĩa kahũa gatuĩka tayari nĩtũmerĩte nĩtũrĩmahe thigari nginya kahũa gagathiĩ, na no twende mabuate ũguo tondũ maga kũbuata ũguo nĩtũgũkorwo magĩcokia ciũria mwena-inĩ witũ. Gũkĩrĩ ũguo, arĩmi nĩmacakaĩte ũici ũyũ magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi na kũhinyĩrĩria mahũngwo mahũri harĩ ũici ũyũ, magĩcirĩria kwahotekeka nĩo maithĩtie kahũa kao, makiuga mĩitũ ĩyo yambire gũtinia thitima na kĩng'ora na gũtaũkwo wega kũrĩa thitoo ya kahũa ĩkoragwo. Kahũa nĩ mabilioni ma mbeca mararega gũtũrangĩrĩra kahũa nĩkĩ? Tuheo security ya kũigana na gũcoka gwĩkĩrwo CCTV ona akorwo nĩ iria cia nanja nĩgetha tukahota kũnyita akorwo nĩ ũndũ ũroka nanja tukahota kũmenya. Rĩu no tũrie thirikari ĩtũteithĩrĩrie mũno makĩria tondũ indo citũ ciothe nĩ kũra irakĩũra na twarĩma igacoka igathiĩ ũteithio witũ wothe watuĩka wa gũthira tũkaninwo hinya. Arĩmi marateta kunwo moko nĩ tũrĩa nĩme ona thengia ya gwĩtungumania magĩtungata kahũa kao, kũrĩa morĩtie thirikari kũmahe maabithaa a borithi a kũrangagĩra kahũa kao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.